Itũũra-inĩ rĩa Ngariama gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩkuo ngavana Mũmbi Waigũrũ hamwe na atongoria a kĩama-inĩ kĩa UDA megwĩkinyĩtie kwendia kĩroto gĩa kĩama gĩkĩ o ũndũ ũmwe na kũmatha kura cia gĩthurano kĩa mweri wa kanana. Atongoria aya mambĩrĩirie na kũhũrĩra ndebe kĩama kĩa UDA na mũrirũkia wa bendera ya kĩama gĩkĩ William Ruto makiuha mũingĩ gũkeyumĩria na njĩra nene tarĩki kenda mweri wa kanana kũmahe ũhotani. Kĩama gitũ kĩrĩa tũrathura gũkũ gwitũ gĩtagwo atĩa? Nĩ andũ megana ma UDA? Atĩ tũgwa kĩama gitũ gĩtagwo atĩa? Kwĩna kĩama kĩa Azimio? Kwĩna Independent? Ona kĩaretwo nũ? Ithuĩ tũrarũgama na kĩama kĩrĩkũ? Oho atongoria aya nĩ mokĩrĩire ang'ethanĩri ao arĩa maugĩte makoretwo magĩthũkangia ibandĩko ciao mathaa-inĩ ma ũtukũ makiuga aikari a kaunti ya Kirinyaga nĩ moĩ atongoria arĩa magathura. Mareciria maruta mbica citũ nĩ mũronire ira eh? Marutĩte mbica twekĩra mbica ciakwa cia mũrango cia ma MCA ma UDA magoka ũtukũ mageka atĩa? Makaruta. Ona maruta ĩ nĩ magũcenjia kura? Nĩ magũcenjia kura? Hata mking'oa hizo billboards na mwambĩrĩrie gũcimunya o rĩngĩ biũ mũtirakania Minji Minji atuĩke governor. Ona citũthii mũmunye cionde no andũ maitũ ma Kĩrĩnyaga ithuĩ tũĩ twĩ ma Ruto kuma MCA, Women Rep, MP na governor na nginya senator na bau tũtiragwagwa kĩu tũramwĩra nyinyi pambaneni no mũthenya ũyũ tũkũbĩngana nao ũtukũ ũkĩmunya yakwa nĩ tũkwĩrana na mũguĩ. Oho Waigũrũ nĩ athiĩte na mbere na mũbango wa Wezesha Kirinyaga kũrĩa akoretwo akĩhũra njeki ikundi cia arĩmi na njĩra ya kũmahe macini cia gũthĩa mahuti na gũtukania irio cia mahiũ iria maracoka kwendia na gwĩkũria. Women's group ĩyo ĩrabewa grass cutters na chopper na kwĩna kĩa ngoci nayo ĩrabewa hay balers na grass cutter. Ikundi iria igunĩkĩte na ũteithio ũyũ nĩ matũgĩrĩtie mũbango ũyũ makiuga nĩ mahotete gwĩkũria kũrĩa matũũra-inĩ na gũcenjia mĩtũrĩre yao. Tũrona ngari ĩrĩa ngari ĩyo nĩ ya indo cianyu andũ ma Nyangeni kũhĩtũkĩra wĩra wa mũtongoria witũ Ann Waigũrũ. Irio cia ng'ombe igũcoka gũtukanagĩrwo gũkũ nĩ ũndũ wa gũtwĩciria wega nĩgu. Na thĩinĩ wa ikundi icu nĩ tũtethekete tondũ ta twĩ atumia mũno mũno mostly atumia nĩ tũtethekete nĩ ũndũ nĩ tũrahota gũkorwo twĩna mbeca citũ mũhuko na tũgakorwo nĩ tũranungia gĩtũngũrũ gwitũ mĩciĩ. Tũbandĩtwe ikundi 21 thĩinĩ wa value chain ithano. Tũkoragwo tũbandĩtwo value chain ya ng'ombe, value chain ya ngũkũ, value chain ya avocado na value chain ya tomato. Ũguo nĩ tũkenete tondũ nĩ tũbandĩtwo ikundi icio ciothe. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Ngariama Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeriĩ.